Itura ria MWEA ni hamwe na matura mangi mwena wa Gatundu ya Rũgongo maria makoretwo magiteta ni kura gwa thitima mahinda kwa mahinda, riu magitigwo ndumaini na mawira maria mahuthagira thitima kurugama. Kuri mathaa ma thaa 8 utuku wa gukia umuthi niguo EKINAI mahithukire transformer iria koragwo MWEA kumiananga na methara na indo imwe ciayo ta uria murangiri wa thukuru ya MWEA James Muiruri aratariria. Rucine kindu thaa 11 ku muthie kugwatia thitima ndakora thitima gutire. Then nitwendia kumenya niki gitumi na ndacoka ndakinyita riboti ya naihenya nderwo ni transformer airwo haha ambira kuigua short ya thitima ya gamba o rimwe ndaigua short ya thitima ya gamba ndehugora ndaikia maitho mwena bara ndona tari thande cia mwaki thitima iracoka irora. Ino niyo transformer iria thukangirio Aikari magitigwo na thina munene. Aria hutie makiria ni uthukangio ni atumia na ciana. Rose Duta agitariria minyamariko ya ciana cia igithie thukuru mathaini ma rucine. O undu umwe na guthukanga kwa indo cia nyumba ni kwaga mwaki wa thitima. For now turi amaku tondu twi ndumaini, we have no electricity na twina ciana irathoma, especially ni ta hakwa ndina mwana uthia cukuru thaa 11 ngarigwo riu arithiaga cukuru atia kana arithomaga atia na right now mareka kigeranio. Mari na ciuria nyingi cia kana kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power ni kumacokeria thitima miciini yao. Aikari aya oho maugite ugitiri mwena uyu wahota kuhotoma amu matawa mothe ma barabara ni mahoru ni EKINAI uyu. MWEA ni hari uici muingi muno tondu andu ngiumira na thaa 2 haha wika ni ukuiywo. Gutire na ugitiri ona hanini tondu ona ni tutukete akuywo mburi tukaywo ona nyumba ikabunjwa andu metoro. Koguo ni tungihoya thirikari kasa thirikari ino itu thirikari nene na ni tukenaga tondu ona ni tugikorwo tukiona uhoro wa TV riu tutingiona thimu gucaji ni thina ona tari uguo thimu citu itire mwaki giki tikindu ya ucokio muthi kana rucio koguo heno gwati thitima ciurite transformer yetu tori naguo guku ciurite ukorana wi muingi no twitigire ikara ndumaini. Riu Aikari marahoya mubunge wa Njoroge kururia gutindika thirikari niguo gutigirira ni magathikirwo transformer ihinda-ini ritakirite wiki imwe. Magerie gwikirira nyamu cia security gukorwo kwina ngari irathie patrol ya kuroraga haria hothe hena transformer na magiko guo ri ona ucio ni ukuhuka wa transformer. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria MWEA gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathiu Ndung'u.